Mthweli akiuga ukiona vyaelea jua vimeundwa, nake Mugikuyu ni mwendi mbeca akiuga shiringi emurikagwo na ĩrĩa ĩngĩ. Ukoria shiringi yaku ri no gwitikira kumurikiria kahua-ini niko gaka urona muthenya wa umuthi gagatungatwo wega gakarorwo wega nako gakarehe mbeca njega. Ni tabarĩra-inĩ yaku ya urimi digital ya Kayu ka murimi, nie njita Muciri FM murimi digital. Muthenya wa umuthi ngukorwo tukirora kahua karia gakorwo getha habu njiru igathomithia ikariha thukuru ikariha manyumba ikariha maundu manene no thiko ici kaihe handu twatereire ikinya ngwenda tukorwo na captain haha twanacemania nake tabarĩra-inĩ ĩno na ngwenda akorwo akiaraniria nawe makiria atwire ni hatwatereire ikinya ni ate tugwika tucokererie ikinya na muno makiria ri mbeca tukuruta ku kahua-ini twina ataramu angi no guku gwa Kayu ka murimi. Ngwenda muthenya wa umuthi tukorwo tugimategera matu matwire tugwika atia tuthie ikinya riu ringi. Mwiroreri wa Kayu ka murimi kuria Kameme TV ni ndakuria tharuti ya captain na ndakwira umuthi tunyitane tuthome uhoro wa kahua tondu kahua mbere niko gatuthomithirie ndi umwe wa aria mathomithirio ni kahua na ngikinyia haria ndakinyirie njũĩ aingĩ matwikire madagĩtarĩ engineers na gĩthomo gĩothe kĩa hĩndĩ ĩyo kĩarĩgwo na kahua. No rĩu kahua ona mwene kahua urakora mukonyo wake uhutitie mugongo ni aharire ndangĩhota na kwĩringangi tondu kahua maundu mako ni magũire. Tiko gwa magũire ni murimi wairwo nake murimi akĩaga gũtuĩka thumbed agĩte ikinya tĩri-inĩ akĩrekereria tĩri na okuo kũrĩ o hĩndĩ international markets icio nĩ thoko cia thĩ nacio ikĩwarehe thĩna. No rĩu maundu macio mothe ni maracenjia ni macenjetie ni magũcenjia tondu kahua bei yako ĩrathio ikĩongererekaga. Kĩrĩa kĩrendwo kahua-inĩ rĩu kĩrendwo kĩndũ gĩtheru matirenda chemicals na arĩmi nĩ mambirie kũmenya gũtũmĩra indo iria organic magathondeka kahua organic. Ningĩ ona gũtheria kwa rĩera kahua-inĩ na nĩyo ĩtagwo kũnina greenhouse gases tondu kahua-inĩ wekĩra bataraitha nĩ iraruta greenhouse gas. No mũtĩ wa kahua nĩ ta mũtĩ wa gĩthaka nĩ ta forest naguo nĩ ũratheria. Maũndũ maya mothe marakinyanĩra hamwe nĩgetha kahua kagĩe na mũrĩhĩre mwega. Tukirora maundu maria me bururi-ini kahua gakoretwo gakĩrwo nĩ kĩendaga space nene no mĩgũnda ĩkoretwo ĩgĩkundera na hihi haha toko niho twagĩtereire ikinya. Kahua nĩ kĩendaga space nene ona tondu kĩrĩ na mĩtĩ 50 rĩu ndĩrĩ mũrĩmĩre na kahua ningĩ nĩ kĩendaga ũtheru koguo ndũngĩenda gũtuĩka atĩ o harĩa ningĩ ũrarĩmĩra no ũrarĩma kinya mbembe ciaku ũrona ndũma kũu kahua-inĩ. Kahua kenda mũtĩ wa kahua ko wĩ wike na nĩ kendaga kinya kĩruru koguo ngĩrora gũkũ nĩ ũkuona mĩtĩ ĩno nĩ kũndũ kũrĩ na kĩruru ketagwo shade grown coffee. Kahua nako mũno nĩ kendaga gũkorwo karakũra na tĩri ũtarĩ na gĩko koguo tĩri waku wakorwo wĩ organic, thumu wa ng'ombe wa mbũri wa ngũkũ, fertilizer iria cia kĩrĩu ta biodeposit fertilizers. Indo ta icio ciothe nĩ igũthondeka kahua gaku wega. Kahua nako nĩ karĩ o kĩndũ kĩngĩ ta ng'ombe ya iria nĩ karĩ irio iria kendaga nĩgetha karute wega to mũtĩ wa kahua rĩrĩa ũciarĩire wega wagĩrĩirwo kũhe kilo 100 ũrĩ kwambĩrĩria gũkinyia kilo 50 kinya 100 kahua kau gaku nĩ kega na nĩ karaheo irio kakahũna. Kahua ũngĩkorwo ndũrakahũnia gatuĩkaga nderia tũrũa tũtũ tũceke ũratwara gakauma gakora na makore no ũrenda icio ciĩtagwo kilo cia heho. Ũkona ũraruta wĩra na ndũrĩ kĩndũ ũrona na kĩrĩa mũndũ ũkũrutĩte wĩra wega angĩkorwo nĩ wa cooperative gake karĩa kauma kaingĩ gagoka kũrĩha arĩa mauma na nderia. Koguo kahua nĩ gakwenda kũrorwo wega nĩgetha ningĩ ona mũthondekere wa kahua harĩa ũrĩthiĩ gũgeka pulping kũrĩa ũreka fermentation na indo ta icio nĩ wendaga ũkarorwo wega ndũkagĩe na nyamũ ciĩtagwo stinkers na kau nĩ kahua karĩa ka over fermented gathiĩ gagathukia gĩkombe gĩaku rĩrĩa harĩa ũrĩcamĩra gĩkombe gĩaku. Koguo kahua nĩ gakwenda kũrorwo wega nĩ ta ũrĩa surgery mũndũ ũngĩthiĩ ũthĩnje mũndũ ũguo ũkwenda gũthiĩ wega na ũkorwo ũkĩmenya atĩ o ikinya nĩ rĩega. Kahua nako kũria kahua gaku wega ũga process wega na gakũhe mbeca njega mũno. Ngwenda tũkorwo tũkĩrora kahua na njĩra ndiganu na ngwenda tũkorwo tũkĩrora kahua mũndũ warĩmaga kahua nĩ akinyire handũ agĩkua ngoro na mũndũ ũkoretwo atakũrĩma kahua nena mũgũnda kũndũ kũrĩa kahua kangĩkũra. Ngwenda mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩmatara mũndũ watiganĩrie kahua gake tũkwanjia.
mundu waremaga kahua tene na akagia mbeca agicoka kiona ni gate mbeca agikua ngoro itigana nako umwira ariukie ngoro ringi tondu gutire yuraga na ndikie na gutire muthenya ukiaga tori ungi hindi iyo yari na mathia maingi twari na thina wambiriirie kinya politics citu mathina macio makuriana ni urona bururi wa Kenya riu indo cia kuriana ni itago iguthira tondu ufisadi hau uturaga kahua-ini na kahua wana wakaruta hau ni waringa ruwe wathie mwena uri ungi na kuu ni kundu kwega wa mbere mundu wothe wi handu hangi handu kahua no hande kahua na riu tondu ona uria spacing yathiaga itina 54 inanika ni undu wa SL tiguo riu kahua riu tondu urahanda kahua ta Batian ukahanda kahua ta Ruiru 11 ukakora kahua ni ukuhanda itina ona 800 kinyona 1000 eka imwe riu koguo ni ukuona ona uhandite quarter uhandite kahua kaingi muno ukarorete wega muti ucio waku ugukuriha na shiringi na ni tutue ona kilo 50 muti ni tutue ona ni tutue kilo 20 wina miti 200 kana ona miti 100 na kilo 20 icio ni 2,000 ungirihwo na 100 icio ni 200 na ni kuonania nayo miti yo 100 yuma ithi tondu ni uithie ikemwe ni rathie kinyo na miti 800 koguo ungikorwo ithi ni rakwe miti 100 ithi yo yaku miti 100 o muti ukauta 20 na wagino kuruta makiria tondu miti yo yaku ti mingi muno ni urahota kumihutia miti yo igakuwe kilo 2,000 ili hario nini ngiri cio 2 ukendia na 100 na kahua organic gatiendagio na 100 riu no aberia ithi ni aberia ukuhe 200 na ona ungiendia ng'ombe ni hinya muno ng'ombe igukinyirie 200 ndikyo hari uri we na ticio ikinyagia na ningi ukorwo na kimera giki kingi ni gakuhe o ng'ombe oyo ni wera kuhe na kingi toka hwa wahanda uguturoriagira ona dukani na kurira ciana ciaku igakarira na itikani na kurira tuguka twaku turire na tutikani na kurira tucukuru turire uguo niguo kahua kabangitwo tondu mumera uraikara ihinda inene ugatura umugunaga riu kiria kirehega thina uici wa kahua-ini utongoria muru wa society mandu macio mothe ni moraigua manyitanirwo na president wa bururi uyu president Uhuru Kenyatta akauga ufisadi uthire mundu aria kiria kimukonie na kwoguo mundu ndakarie ke haramu riu na hau ni kahua ga kuingirira kaingire wega tukirora uhoro wa kuruta kahua kare nigetha akorwo gakiriha mbeca ta irio ratutarira no muhaka ukorwo na quality kahua quality and quantity nigetha tuhota ku achieve quality international standards ule turuga ule bego inene na ule bego nyingi noguo mbeca ikoro bego ikunenehio niki ugenda kuri makahua wega ikinya ria mbere kahua gaku karime kari organic kuga organic kuga atiriri urakahe irio iria ciagiriire na irio icio ti chemical tokawa gaka gacoka kanyuo ni mundu koguo chemical irio wikirire no igacoka korwo ho na gutiri mundu urenda kunyua kindu kia goro nigetha acoke arware akwi koguo we urarima tiga gwitikira utumira fertilizer iria itagiriire mugunda-ini waku tumira fertilizer ona yo ngiria kana he ng'ombe kana kindu uramenya fiu gitire na wathe gitire na uru kindu gitaguthukia kahua kau nako gagucokagira gagucoka guthondeka gakwagiriria maundu maku wega muno tondu gagatunguha gakagio ritu koguo muti wa kahua ukiambiria gukuhe kana gitina gikembiria gukuhe kilo 100 ni tutue kuma 50 kinya 100 riu nayo kona kweri handu ha riu tondu national average riu kahua muti wa kahua kinya kilo 1.5 kinya kilo 2 riu we ume kou wambiriria kuma kilo 20 30 40 50 urorete 100 riu kuma hau wambiria uthie wega kahua gau gaku gacokeka kuro kari organic no hari salutes kana ya stars irio giga kahua-ini wa mbere Kenya ni undu wa irima-ini ta guku ni kundu kuri iguru kahua ga guku gakiria fiti 5,000 gakoragwo kari kahua karia mundu augaga ni kahua special coffee neo ni stars special coffee wauga kigo ni na special coffee uikaire wega wa keri kahua ne gakoragwo kari organic negwenda gucoki kinya thutha hanini kahua nigetha karuame wega ni kari stars iria ingikahe star ya mbere ni hari orakuriria kahua rire ore iguru noguo kahua gaku atuikaga specialty ndiria wambiriria gukuria kahua kuma fiti 5,000 kwa bata tanu guku turi ni kundu iguru pio ni tondu riu turi area ya Kiambu zone guku ni kundu kugia kahua kega muno na ni specialty wa keri
kahua gaku gatuike organic kagie na organic certification. Wa gatatu kahua gaku reke gakure kari under shade nigetha mugunda ucio ukorwo uri eco-friendly na niko getagwo shade grown coffee kana eco-friendly coffee. Wa kana kahua gau gaku hari orienderia wagiriirwo we murimi kurihwo mbeca nyingi nigetha kahua kau kaheo star etagwo fair trade ati ni ware murimi ucio munyua kahua ne aramenya kahua kau aranyua kagurirwo kuri murimi na mbeca njega koguo murimi ucio ni ahunire riria kahua kaguragwo. Riu ungienda kuongerera star ingi kuma hau uguo ni ugiciria uhoro wa star ya environment etagwo carbon neutral coffee. Kahua kau ati kuria urimeire na kiria giothe wira uria urutite giko kiria giothe warutire ni kiratherio ni kahua gaku tondu muti wa kahua toyu urona haha ni muti uraria carbon dioxide ugakuhe oxygen. Koguo muti uyu ota muti wa mutitu ni uratheria riera na koguo muti uyu na tiri uyu naguo gathondekwo ati nduraruta nitrous oxide gatoho karia karehagwo ni fertilizer cia chemicals. Tiri waku ukahorera wakorwo ni kunyita uranyita carbon tondu carbon niyo unoru niyo ethondekaga humus niyo yetagwo soil carbon. Wanyitithania maundu macio mothe kahua gau gaku gatuika low carbon o kana gatuika carbon neutral organic coffee. Kahua kau nawe ri ukwendia wendie no nyende kugweta thoko tuwe ta ukuri thoko irendia kahua 1/3 niko ketagwo 12 grams na kou kahua karakinyia kuma $30 to $40. Atiriri ungiendia 1/3 $30 ri na 30 ni kuonania ni ngiri 3 ri ungikorwo urendia kilo iri yothe ukuhura maita matatu gakauma ciringi ngiri 9 kilo imwe. Nikyo we muthikiriria murimi wa Kayu ka murimi wagiri ni kumenya ati o uri ukurima wega noguo ukugia ndu macinarira kahua gaku noguo gakugia na bei na kahua kari bei njega. Muthenya omothe tukire ni getha turime kahua gaka wega tukarime tukorwo twi low carbon na tukorwo twi organic na nikyo muthenya omothe waturehe guku kwina activities irathi na mbere no nyende ukorwo gitariria mwiroreri witu ni activities iria irathi na mbere kuria iria arayona kuria andu arona magitukania kuria niki maratukania na niki kirakorwo githi na mbere. Muthenya omothe tukire guku mugunda uyu kuthondeka kahua gaka nigetha gakinye ikinya ria mbere ya gutuika organic. Tutumagira fertilizer ya biodeposit ni weno na ni mukuona igitumirwo kuria na ihuhagira na igaitiririo. Waitiriria gitina-ini gia kahua etagwo drenching. Wanina uthuku uria wi hau thiini, wanina ururu wa chemicals, wanina ona acid, riu mumera waku miri yatambaruka ikiria kindu kiega. Wacoka wahuhira nigetha mathangu nao marie tondu iforia mumera ucio karugama wega na ugaikara wega muno. Ria watumira fertilizer ino kuri kindu kimoreka kirakenia thino ya bironi mwathani iri theru tucoka tukiaka giko. Nwanina emission ya nitrous oxide yagatoka kau kauma kuri fertilizer icio ingi. Nwacoka wathondeka tiri waku na wawongera organic matter wambiriria kunoria na wawikira kindu kigitagwo mycosio fungi na mycosio fungi niyo iriaga kuria mirini ikaria turi itwa miri turia twitagwo nematodes. Igacoka oho niyo eteithagia kuongerera tiri waku hinya wa guthondeka humus. Koguo tiri ucio waku otore mwiri waku urwaraga wacoka kahona tiri waku naguo ukambiriria kuhona kuria thukite wacoka na ugahana tiri wa kuria mutito-ini ta ruria wahura kireti kundu gutai kwari moringi gutari gwathukio tiri uria wonaga murimire niguo riu tiri waku gucokana ucokeria wari. Koguo kahua gaku kambiriria kuruta kahua kega, kahua kari na mucamo mwega, kari na riri mwega na kari na mbeca njega ucokie ruwi mukaro. Kahua gaka karakorwo gekego karavutia muguri uyu ri hihi gakwa ihinda rigana ate kuma riria ngoretwo ngithukia tiri ni thukitie tiri ni ndetikira ni thukitie tiri miaka 30 muthenya umuthe ndetikira kuthia organic kwa ihinda rigana ate nigetha kanje gutuika kahua ta gakadere na muthenya kahua uri gutumira biodeposit kwanza kanyuka muno tondu biodeposit ehana ta erutaga wira toria glucose erutaga wira thiini wa mwiri waku yatonya ethiaga na hinya nikiona mundu agikonda ina energy heho glucose kaya na hinya kahua nako gakinira mieri 6
mĩeri ĩtandatũ kahũa gaku nĩ wacenjirie biũ, tĩri waku nĩ wacenjirie biũ, mũrĩmĩre waku nĩ wacenjirie biũ, magetha maku, kĩrĩa ingĩkwĩra we ũrerorera na we ũkwenda kũruta wĩra ũyũ nĩgetha onawe mũgũnda waku wagĩre, ũkaiga mbeca cia gũtua kahũa, tondũ gakuma kaingĩ ũngĩkorwo menyerete gũtua kilo 2 kilo 3 wambĩrĩrie gũtua kilo 30 kilo 40 rĩu nĩwona nĩwatee makinya ũrĩa warĩ, ũngĩkorwo ũrathia ũtuithia kahũa na ciringi 5,000 rĩu wambĩrĩria gũcaria 50,000 tondũ nĩkongerereka na nawe wathiĩ gũkĩgĩra wakoragĩra 20,000 waithie gũkĩgĩra irĩ 200,000 kana kwambata, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ macenjagia na makagĩra, tondũ nĩ mũgũnda wĩtĩkĩtie kahũa nĩ thahabu, na thahabu ĩyo ĩtwaragwo wega na ĩroragwo wega, na thahabu ĩrĩa njega ĩkĩragĩrio mwaki-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ thahabu ĩno ĩrĩ mwaki-inĩ nĩgetha yume wega, na arĩa othe ũrona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtaaramu, kũrĩ nĩ ataaramu a gũceha, kũrĩ nĩ ataaramu a gũtua, kũrĩ nĩ ataaramu a kũhe irio gwĩkĩra biodeposit, kũrĩ ataaramu a management, kũndũ gũkũ mũkuona andũ mũthemba wothe, na mũigue mũrĩ mũciĩ mũno tũkamuonie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũgũnda ũyũ nĩgetha onawe mũrĩmi rĩ rũciũ rũngĩ ũke tũgũtare.